Muthenya umwe thutha wa thibitarĩ wa Ruai family gutunywo marua ma kũheana motungata ma ũrigiti nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ugĩte njanjo ndĩkarutwo nja wa thibitarĩ, rĩu thibitarĩ ũyũ nĩũcokeirio marua maguo na nĩ thutha wa maabitha a KMPDC gũkorwo na gĩikarano rũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno ũrĩa ũcoketie ciũria itiganĩte. The order to close the facility within 24 hours made through our letter reference that 1st August 2021 dated that reference number KMPDC LD GF 08 that one is hereby vacated and the operating license of Ruai Specialist Hospital is hereby reinstated. Uthuthuria wa KMPDC wonanĩtie atĩ tarĩki 27 mweri wa kanana thibitarĩ wa Ruai family wamũkĩrire njanjo 320 cia COVID-19 iria ciaheanirwo kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũheani wa njanjo thibitarĩ-inĩ Ruth Mutitika. Ĩndĩ mũthenya ũcio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ Ruth arerĩkana oire njanjo 144 na akiuma nacio nja wa thibitarĩ ĩyo kũrĩa acemanirie na mwonjoria Caroline Kinyanjui na kũmũhe njanjo icio. Ruth Mutitika admitted to taking 144 doses of the COVID-19 vaccines and handed them over to Miss Caroline Kinyanjui, the alleged business manager, outside the hospital premises on the evening of Friday 27th August 2021. Muthenya ũrĩa warũmĩrĩire tarĩki 28 Ruth nĩ macemanirie rĩngĩ na Karo mathaa-inĩ ma thaa 5 cia muthenya na hau niho mathire mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a kũheana njanjo ici, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho kuona Karo ti mũrigitani na koguo ndahetwo rũtha rwa gũikara na njanjo cia COVID-19 na oho kũrerĩkana ndawa ici nĩ kũiywo ciairwo amu tarĩki 29 thibitarĩ ũcio nĩ wandĩkithirie riboti ceceni-inĩ ya borithi ũkiuga ndũrona njanjo imwe. Miss Ruth Mutitika did not have any direct authority from the hospital management to issue the said vaccines. Finding number 3, Miss Ruth Mutitika alleges that she handed the vaccines over to MS Caroline Kinyanjui. This contravenes the chain of custody guidelines for handling of COVID-19 vaccines, where only a registered healthcare worker or healthcare practitioner is authorized to handle the vaccines at all times. Kumana na ũhoro ũrĩa thibitarĩ ũyũ ũtunyĩtwo marũa ma kũheana njanjo ya COVID-19 na mĩhang'o ĩno ĩkarũgamio orio no ũkaheo kahinda ga ciumia 2 nĩguo ũkorwo ũrekereirie riboti ya njanjo ciothe iria iheanĩtwo kũrĩ mũingĩ na oho wonania atĩ mĩtaratara yothe ya ũheani wa njanjo nĩ yarũmĩrĩirio na kinyi. Hospitali yenyewe haikuwa na ujuzi ya hii kitendo na hospitali yenyewe ilikuwa isha ripoti kwa polisi ndio hatua ichukuliwe. Tunataka kuhakikishia wateja wetu wagonjwa waliokuwa hospitalini ya kwamba tumeridhika na uamuzi huyo, kutuambia tuendelee na services ya kutibu wagonjwa kwa sababu hiyo ndio lengo yetu kama hospitali ya kupeana services. Oho ciro ũrĩa rĩkana nĩ ũkinyĩtio mbere ya maabitha a ũthuthuria nĩguo kũmenya njĩra iria ciarũmĩrĩirwo nĩ Ruth na Caroline nĩguo kũruta njanjo ici kuma thibitarĩ-inĩ. Gũkũ nake Ruth agĩtũmwo kanjũ-inĩ ya atungati a arwaru nĩguo ahũngwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.